Rĩngĩ ngwĩre wakinya hau ha Facebook, ĩtĩkĩra kũndigĩra like yaku, ĩtĩkĩra gũshare na ũicoke ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ. Gacoka gĩkwĩra rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ wa ũrafollow Mũthingi TV, akwĩra ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa rĩu ĩratigia Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Angĩkorwo piũ nĩ wendete gũtherema, this is the option, Mũthingi TV, tondũ nĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩngwenda kũnyita ndungata ya Ngai ũgeni nĩgetha tũkũrũke ũhoro-inĩ wa gwĩciria maũndũ mega. Ndiũĩ ũkoretwo ũgĩciria atĩa kuma Tuesday, no harĩ mũndũ twacemanirie nake Wednesday na akĩnjĩra, "Ngai, nĩ mwacenjia mwĩcirĩrie wakwa, ti to ũguo ndĩreciragia, no rĩu mwaria ũrĩa mũraririe ira." Rĩu anjĩraga Wednesday na nĩ njũĩ ona thaa ici e mĩtambo-inĩ aranjĩra njetereire ndĩcemba tondũ matũtigire tũhang'ĩte ũũ. Rĩu nĩ twacoka na tondũ twĩna ihinda nĩ tũkwaragia ũhoro wa gwĩciria maũndũ mega. Ndungata ya Ngai, Yes. karibu sana. Asante, mũndũ wa Ngai. Njega mũno mũno mũno. Tũrathime nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, twakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ mũthingi, tondũ twakiugire mũthingi rĩ, nĩguo wambagia mwako. Ĩĩ, nĩguo wambagia mwako. Rĩu hatarĩ mũthingi tũtingĩaka. Tũtingĩaka. Yes. Nĩguo. Rĩu waigua andũ makiuga nĩ tũrenda ndĩ mwa nĩ njakaga bũrũri. Ĩĩ, nĩguo. Bũrũri wakagwo wambĩte hambĩte kũgĩa mũthingi. Koguo no nginya mũthingi ũkorwo wĩho. Rĩu ta njĩra, ona bamĩrĩ tangĩkĩgĩa hatarĩ mũthingi? No nginya mũthingi. No nginya hagĩa mũthingi. Ĩĩ, nĩguo. Ona kanitha-inĩ twambagĩrĩria na mũthingi. Nĩguo. Rĩu mũthingi nĩkĩo kĩhumo na gĩkĩo gĩa gũtherema. Gĩa gũtherema. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Thank you sana. Thank you nĩ tondũ wa gũgwĩta o rĩngĩ na ũgetĩkĩra gũka Thank you mũno. nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa gwĩciria maũndũ mega. Ta mathikũ marĩa tũrĩ, reke ngwĩre ona nĩ njũĩ no ũrathikangĩrĩria andũ na kũu. Nĩguo. Andũ na andũ ũrĩa mũndũ areciria nĩguo akĩaragia. Wathikĩrĩria andũ makĩaria nĩ ahote mũno. Rĩu nayo mũthingi tũkaga kũhe mũndũ caiki. Ona kĩigua tena mirioni. Kwanja. Tondũ tũgũtũma ecirie positive. Karibu, ngũnyitie ũgeni ngwĩre atĩ kĩrathimo Thank you. kũrĩ kĩhumo Thank gĩkĩ gĩa gũtherema. Ngenaga nĩ ndungata cia Ngai tondũ muoka mũtitigaga ũguo, nĩ mũtigaga mwoiga ĩ Nĩguo. Mũthingi isonge mbere. Isonge ikisongaga. Ikisongaga. Karibu sana, thank you. Asante. Ona mũthĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa gwĩciria maũndũ mega. Kwenda kwarĩria mwĩroreri, kĩmwĩre rĩu anjie aikare hau na karamu na ibuku, kĩrĩa kĩega angĩandĩka andĩke, nĩgetha acenjie mwĩcirĩrie. Acenjia mwĩcirĩrie, agũcenjia nginya muonere. Nĩguo. Karibu. Rĩu nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ mũkinyu gũkũ. Na ndĩna ngeithi cia kuma kũrĩa gwitũ. Ndakũrire nĩ rũriĩ rwa Karaĩ. Nĩ rũriĩ rwa Karaĩ. Na tũkiuga topic ĩyo nĩ tũrĩaria ũhoro warĩo wayo. Na ũhoro ũcio ũkĩnganja, na rĩu ũkoretwo ũkĩnganja. Rĩu kũrĩa Gĩkũyũ. Na no ndĩthitange njuge atĩrĩrĩ, rũriĩ rwa Karaĩ, nginya ngatigĩrĩra nĩ ndoka njethe rũriĩ rũu rũiganĩrire kora Karaĩ nĩko kerũ. Karaĩ nĩko ke rũriĩ-inĩ. Karĩ kwanyu. Gwĩ Karaĩ tene rĩ, gwĩ karaĩ karugaga ngima. Haya tene thikũ ici gũtirĩ. Thikũ ici rĩ, ngima ĩrarugwo na kanyũngũ. Kwĩna kanyũngũ keho ga cuma. Ga cuma. Rũriĩ rĩ, ndĩrakinyia ndĩrakora nyũmba ya kanyũngũ. Ĩĩ, ke hau ka white gakoragwo hau. Rĩu kau rĩ, kau nĩko twĩtotoraga nako. Rĩu niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, rũrũ ti rũriĩ rwa karaĩ, Nĩ kanyũngũ. nĩ kanyũngũ ka Nĩ rũriĩ. kanyũngũ ka rũriĩ. Rĩu ithe ndakĩigua ndĩrarĩ kũu. We nĩ ũrokĩte. Ndokĩte gũtuĩra Rĩu nginya. akorwo nĩ ũronire kanyũngũ kau. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nĩ ndona ndũrĩ haraihu na kũmenya ũhoro wakwa. Niĩ njũkĩte nginya hau ngona kanyũngũ. Nyũmba ya kanyũngũ. Ĩyo nĩyo twĩranagĩra nayo. Rĩu ũngĩtuka ũkuo nĩ nduthi ũkuĩrwo harĩa Gĩkũyũ. Gũka gwitũ rĩu ugaga hau he kanyũmba ya kanyũngũ rĩ. Nyũmba ya kanyũngũ. Ĩĩ, na andũ magakĩmenya harĩa tũrĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ngĩrĩ na ngeithi cia kũu kanitha witũ. Ĩĩ, nĩguo. Ingĩaga kwambĩrĩria gũtuthũra mbara. Cikinyie. Etagwo Kĩariĩ wa Kamau. Kĩariĩ wa Kamau. Na nĩ akũria thimũ akanjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ we tondũ rĩu niĩ ngĩetereire na ndiragĩkuona. Wamwĩra Ndamwĩra, shikilia kidogo. We horera tondũ nĩ ikinya gwa Nĩ ikinya. ikinya gwa ikinya. Wonderful. Ĩĩ, nĩguo. Yes, rĩu nĩ tuoka na nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere kuma harĩa twakinyire. Ĩĩ, nĩguo. Na tuge atĩrĩrĩ, Nĩguo. twaugire ũrĩa mũndũ eyonaga rĩ, Ũrĩa eciragia, ti ũrĩa ona ũrĩa mũndũ Ũrĩa eciragia, eciragia rĩ, nĩguo. Ũguo nĩguo akoragwo ahana. Na tũgĩkĩona rũgendo rũraihu mũno rwa ũhoro ũcio wa ũrĩa mũndũ eciragia. Ũrĩa mũndũ eciragia. Na tũkĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega andũ mamenye harĩa twaumĩte, Ĩĩ nĩguo, yes. Ĩĩ. Atĩ ndũngĩhota gũtuĩka kĩndũ ũtarĩ weciria. Ndũngĩtuĩka kĩndũ ũtarĩ weciria. Kĩrĩa wĩciragia nokĩo ũngĩtuĩka. Manager ambĩte gwĩciria manager. Nĩgetha Toguo. Ũngĩkona mũndũ agĩtwarithia ndege ũguo, agĩtwarithia ndege, ndege ĩyo nyene ĩyo aratwarithia rĩ, yambĩte gwĩcirio nĩ mũndũ e wiki. Yambire kũgĩa meciria-inĩ ma mũndũ. Ĩkĩgĩa meciria-inĩ, akĩmĩcora na agĩciria ndekũmĩkĩra magũrũ ma kũgaragara rami-inĩ, ĩrĩgeraga atĩa rĩera-inĩ, akĩamba akĩĩciria. Amĩkĩre mabuto ma kũmbu. Akĩmĩkĩra mabuto, akĩmĩkĩra mabuto. Ngwĩciria arorire ngũkũ kana hihi nyoni. Kana nderi. Kana nderi. Kana ndiũ. Aikara ũguo agĩciria atĩrĩrĩ, na no kũtekeke njĩke ũndũ umĩte meciria-inĩ makwa ũtũme andũ magerage rĩera-inĩ kũndũ gũtarĩ jamu. Ũguo ũnene wothe wonaga gũkũ thĩ ũkoragwo kĩhumo kĩaguo arĩ gwĩcirio. Now, na nĩ wega njuge ũũ tondũ nĩ ngwenda rĩu tũhane ta tũkũingĩra secondary ya topic Ya ĩyo. topic nĩguo. Ĩ, tume CBC. Tumere CBC nĩguo. No, na rĩu- Tũkuma JSS. Rĩu nĩ gĩathire Ĩ, gĩcenjia. rĩu nĩ JSS. Nĩ JSS. Junior secondary. Junior school. secondary. Rĩu tũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũthiĩ ĩyo ĩngĩ igũrũ. Ĩ, nĩguo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Ĩ, nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo mũndũ eciragia rĩ, tondũ nĩguo ahana rĩ, nĩ abataraga kĩndũ gĩtagwo activation. Activation. Ũngĩthiĩ ũgũre sim card rĩ, ũmĩkĩre haha na nĩ na, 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 na nĩ kũgũra wagũra na nĩwe wagũra na mbeca ciaku Ĩ, rĩ, nĩguo. Na thimũ nĩ yaku rĩ, wĩkĩre sim card ĩyo haha rĩ, ndĩngĩruta wĩra. Ndĩngĩruta wĩra. Nĩ njũĩ ndũĩ ũhoro ũcio. Ta ũndute ũhoro ũcio. Tareke nguonie, nĩkĩo wonaga andũ acio maikara hau maugaga atĩrĩrĩ, sim card ya Safaricom 50, sim card ya Airtel 50. Wakinya hau makwĩraga atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo na kĩbandĩ gĩaku, na no nginya ũkorwo na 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 no nginya ũkorwo na kĩbandĩ na we mwene ũkorwo nĩwe wĩtwarĩire. We mwene. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kĩndũ, ti tondũ wa kũregister. Aca. Nĩ ũndũ wa kũ-activate. Activation. Tondũ to nginya ũregisterwo. Activation nĩ kũ nĩ kuga nĩgetha yambie kũruta wĩra. Ĩ, nĩgetha nĩwe getha wĩkĩrwo. Ĩhotithio. One kũhotithia rĩu nĩ one rĩu nĩ hau. Ĩhotithio kũruta wĩra. Ĩ, rĩu activation ĩyo rĩ, nĩyo mũndũ ũyũ akoragwo agĩka rĩrĩa aragwĩtia namba cia kĩbandĩ. Rĩrĩa agwĩtia kĩbandĩ, ĩ, akamĩka ũguo, akahihinya, akahihinya, akoragwo akĩ-activate kandi ĩrĩa nĩgetha ĩrute wĩra. Rĩu thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo sim card. Ngwĩciria rĩu ĩyo to ti sim, no ĩtirwo head card. Head card. Yeah. Nĩyo ĩ haha. Head card. Big Daddy. Na head card ĩyo rĩ, no nginya ĩkwo activation. No nginya ĩhotithio. No nginya ĩhotithio nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo meciria-inĩ, ũrĩa wĩciragia mũtũrĩre waku meciria-inĩ rĩ, ũguo rĩ wambĩrĩrie gũtuĩka, tondũ nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo ũgĩciria wĩ mũtongu na gũtuĩka mũtongu. Nĩ ũndũ ũmwe gwĩciria na gũtuĩka. Rĩu gũtuĩka nĩkuo kwanjia kũhotithia. Gũtuĩka nĩkuo activation. Wow. Ndĩraigua. Koguo mũndũ no atũre eciragia nĩ ngatonga, no nĩ aregire kũ activate. Good. Rĩu activation ĩyo nĩyo ndĩrenda twarie ũhoro wayo ũmũthĩ. Hallelujah. Ĩĩ, ndĩrenda twarie ũhoro wa kũ activate Ĩĩ nĩguo. Meciria marĩa wĩciragia ũgatuĩka. Rĩu meciria macio rĩ, nĩmo twauga nĩ head card. Nĩ head card. Na kuma thaa ici gũtikagĩa mũndũ gũkararia ti head card. Nĩ head card. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakararia sim card. Ona niĩ nĩndetĩkĩra nĩ Rĩu head rĩu card. rĩu hatikagĩa mũndũ gũtũkararia. Nĩndetĩkĩra nĩ head card. Yes. Now, kũrĩ andũ meciragia ũrĩa marĩ anene na ũrĩa mangĩtuĩka anene, na nĩguo marĩ. Ũguo meciragia nĩguo Ũguo marĩ. nĩguo marĩ, no agacoka agathiĩ mbĩrĩra-inĩ e mũndũ wa burĩ, agathiĩ mbĩrĩra-inĩ e mũndũ mũthĩni, agathiĩ mbĩrĩra-inĩ atarĩ famĩlĩ, agathiĩ mbĩrĩra-inĩ atarĩ ũndũ wake ekĩte, tondũ ũguo eciririe rĩ, nĩ aremirwo nĩ kũ-activate nĩgetha atuĩke. Wow. Koguo ndanjia gwĩciria. Ĩ, hau. Ĩyo mũthanga nĩ hiũ we. Activation. Ndona. Head card. Ĩ nĩ ũĩ, reke ngwĩre, na rĩu process ya kũ-activate rĩ, nĩyo process ĩrĩa nditũ.